Kuma Kangemi Nairobi nginyagia Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrĩro na kĩigĩrĩko gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra famĩlĩ iria endwa ao moragirwo na angĩ kũgurario nĩ rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Gũkũ Nairobi nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City tũgacemania na famĩlĩ ya Elvis ũrĩa warathirwo na kũragwo mwena wa Kangemi. Serikali tu hapo imefikisha tu, wache tu kuua tu watoto wetu. Naomba tu. Na ameniacha na mtoto wa miezi 6. Alafu tulikuja hapa asubuhi, alibukiwa jana. Tuliambiwa sorry. Tumeambiwa tungoje. Sorry. Tungoje, bado hajapasuliwa bado. No mothe megwĩkinyĩtie gwĩkĩra wĩra wa ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwendwa wao. Ũndũ ũrĩa ũtanahanĩka rĩu magĩkũa nĩ wara marakungio nĩ rũhonge rwa borithi na honge ingĩ cia ũthuthuria. Ni maajabu kwamba familia wako na uchungu, familia wako na huzuni, lakini bado serikali inafanya delaying tactic ili hizi mwili zisipasuliwe. Na tumekuwa tukiona serikali wakifanya haya tabia ili mwili zioze, ndio uchunguzi kifanywa ukweli sipatikane. Leo usiku mimi natembea usiku mzima. Mimi nafika hapa saa 1 kamili ukuja kuangalia hiyo mtoto yangu. Sasa na huyu mtoto anawacha watoto 3 na una samba, anakuja kujitafutia pesa asaidia watoto yake. Kuma Nairobi kĩrĩro no tagĩkĩ mwena wa Kangarĩ Murang'a famĩlĩ ya Kelvin Mwaniki ũrĩa komete ya ICU thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 thutha wa kũrathwo nda ĩgĩetha kĩhoto. Nĩ gĩko kĩhete ihoru mũno tondũ ti gĩko kĩega kĩa mwanake mũnini ũguo, mwanake wa mĩaka 22, kĩoguo hakwa nĩ kũria thirikari igerie mũno kũrehe kĩhoto kwĩ mwananchi wa kawaida tondũ mwananchi ũyũ noyo ũrabatarĩkana gũkũria bũrũri. O thibitarĩ-inĩ ũyũ tũkagomana na mũingĩ ũyũ wa Kangarĩ ũtongoretio nĩ MCA wao Moses Mirara nĩguo mwanake ũngĩ athamio kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Murang'a nĩguo akarutwo rithathi rĩregeire hakuhĩ na gĩthũri. Andũ marekora makiũragwo and we are inviting IPOA tondũ it's so sad ati andũ maratũmagĩrwo live bullets. Ona kana tia gazi nĩ gwĩthira irathirire. I believe there was an option gũkĩra kaba mangĩratigirie andũ guo make protest marĩ aiki. Mwena-inĩ wake Macharia wa Mirara nĩ ahoete rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtige kũgera na ngero. Niĩ no njũria andũ aitũ ona tũkiugaga ona one term kana ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ tũmeke tũkĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa tũrathũkia nĩ my your brother kana sister na mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa ekaga gũkũria economy yake kana gũkũria itũra rĩu ningĩ nĩ twakĩmũthĩnia rĩu ningĩ nĩ aremwo nĩ gũtwandĩkĩra andũ aitũ. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tumechoka na ukora kuchelewa hii kazi, tumechoka.